Kisu. President wa Uganda rĩ, Yoweri Museveni. Kaguta Museveni. Ena rĩciria enarĩo na rĩendekithia narĩo. Arauga mabũrũri maya tũrigainie ta Kenya na Uganda rĩ, na Tanzania rĩ, tweherie iũndũ ici ciarehirwo nĩ mũkoroni cia gwĩkĩra mĩhaka, tũnyitithanie mabũrũri maya. Ii. Tweherere rĩu mĩhaka ĩno ya mũkoroni. Tũkorwo twĩ bũrũri ũmwe. Ii. Aroria rĩu andũ aya nĩ amwe, tũciaga indo imwe, twaragia rũthiomi rũmwe, mĩhaka nĩ yake. Ii, rĩu arauga nĩ arendekithia nginya tũnyitithanie hinya witũ wa kĩnjeci nĩgetha kara kangĩ tũkorio kuma na nja rĩ. Twĩna metagwo atĩa, kamatimu. Twĩna man power. Njamba. Ii. Tũtukanie. Ĩngĩtiria external threats. Ii. He mũtongoria waninirwo gũkũ Africa wetagwo Colonel Muammar Gaddafi. Onake nĩ arĩ na kĩoneki kĩu kĩa the United States of Africa. Na andũ aingĩ arĩa makoragwo mena kũu nja rĩ, matikenagio rĩrĩa tũkwanjia ndereti cia gwĩka atĩa. Cia andũ kwaria kũnyitana. Ona nĩ ũkuona ona gũkũ nĩ gũkorwo na kĩndũ gĩtagwo divide and rule. Gawanya utawa. Utawale. Utawale. Well, kaũndũ kau we can entertain it, no nĩ kaũndũ gegũbatara a very technical and tactical approach. Ndiĩ hakwa na niĩ nĩ woni wakwa ta mũndũ kĩũmbe rĩ, me, I think for once I agree with Museveni. Na ngwĩthink ona ndanakwĩra, mabũrũri maya ma East Africa rĩ, well, tũngĩ approach kĩũndũ kĩu politically no kĩage kũ work, no tũngĩamba tũkĩ approach economically hihi no kĩ work. I am following. Twambe tũtigane na siasa, tondũ rĩu twambĩrĩria na siasa nĩ ikũgĩa mĩhĩnga mĩingĩ mũno. Hau nĩ hekũgĩa. Twambĩrĩrie rĩu economically. Ndĩ already ĩho. Twambĩrĩrie na maũndũ ma kĩwonjoria, tũhingũranĩre mĩhaka, no tũgĩe na common currency, common tax regimes, common tagwo atĩa, passport, maũndũ ma mũthemba ũcio. Ciringi itũ ĩkorwo ĩrĩ ĩmwe. Yeah, tũkorwo na ciringi ĩmwe ya East Africa. Ĩyo no ĩ work. Ndĩkũringia ĩno itũ ciringi yao. Nĩ ũroraga what do you stand to gain versus what do you stand to lose. Okay, as the people here, would we gain or lose from that arrangement? Yeah, Kenya, I think we would even gain more. Waigua rĩu, now that's a, it's a very colonialistic. Twĩrane atĩ nĩ twahingũra mĩhaka rĩu. Naigua kwanja wauga "Ii." Nyamũ ndĩũke tũhĩtũkie, yes. Twĩyake nao. Ah, kwanja ta Tanganyika magĩtĩkĩra mahingũre. Kwanja Tanganyika mangĩigua na mauge no tũgae wari ĩrĩ. Ai, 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 ai. Hi. Niĩ hai no hingũre kambuni ya mĩgũnda. Maisha Max ĩno ya njogu wa Ai, cira ai, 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 ai. ĩngĩhingũra wabici nya Tanganyika. Hii, we Tanganyika we no kwagĩre we. Ĩĩ, mangĩtĩkĩra rĩ, ndirarega gwĩ tũmaũndũ tũngĩruci, no maũndũ marĩa tũngĩgĩini rĩ nĩ maingĩ. Oh, the gains bit. Yes. Turarora Kenya, Uganda, Tanzania. Which other country? Ona no tuongerere Burundi na Rwanda. Burundi na Rwanda. Na South Sudan. Ĩĩ, South Sudan. South Sudan matirĩ ngarari. Kongo amba ũtigane na. Ah, acio nĩ marĩ complication ya bao mahota kwaga kũnenehia ũhoro. Ũmenye kwanja bũrũri ũcio wa Kongo wanjĩrĩire nĩ mũnene gũtũkĩra tũrĩ ithuothe. No DRC ĩ iki nĩ nene gũkĩra Kenya na Uganda na Tanzania tũnyitithanĩtio. Acio nĩ mambe meikarie. Rĩu nĩwona o nĩ marona maroka me more than half. Acio nĩ aingĩ. Acio ona gĩ size. Ĩĩ. Tũcoke rĩu tũikare haha harĩrĩ. Nũ ũgũtwatha? Ah, rĩu waingĩria ha gũtwatha, rĩu hau nĩho mbara ĩgũkĩra. Nĩwona hau nĩho thĩna ũrĩ. Nĩkĩo ndakwĩra tũtikambe gũthiĩ politically, But you twambe see, tũthiĩ economically. From the region we are in, politics dictates a lot. You cannot ignore politics. No, if you start with politics, politics will come later. Rĩu ya kuga tũgwathana atĩa, tũrĩthuranaga atĩa, icio nĩ igoka. Nĩ twambe tũnyitithanie our economies. So you are saying we first open the market with Yes. no restrictions and all, and then tũhaneci mawatho. Tũgeka ma referendum moving forward makuga nĩa marenda kũnyitana na. Ĩni. Kwanja Kenya handũ hangĩ hangĩ tũguna tũngĩhaneci mawatho ngo nginya nĩ maũndũ megiĩ magoti rĩ, nĩ he maũndũ maingĩ mũno Kenya tũngĩboce tũngĩbocwo gũikũrũkia nĩgetha tũkorwo at par na mabũrũri maya mangĩ. Ĩĩ, tondũ Gũkũ igoti no rĩnyihe. Igoti itũ no mwaka tũnyihie nĩgetha tũgĩre arata aya aitũ. Ĩni. Ũguo no nginya tũngĩika ikũrũka. Na tariffs na nginya, yes, you are right. Ah, we Muthoni, ũrona atĩa, tũnyitane kana tũtige? Tondũ ĩ. Niĩ kĩndũ kĩrĩa ingiuga rĩ, akorwo nĩ tũkũnyitana rĩ, tũtikanyitithane na arĩa me mũico ũrĩa. Mũico ũrĩkũ? Burundi na Rwanda. Wamamenera kĩ? Nĩkĩ gĩatũma ũnyarare mabũrũri marĩa manini? Tondũ ndĩna guoya wa rĩrĩ, matigũtũcuhia matũcokie na thutha. Ndũrenda kũmoya. You see, we are Nĩwona ta methĩ kũraihu mũno. We. Tũramagĩra mũno. Ũigua waringithania mbeca ciao, ũkona rĩu when you start now, tondũ rauga tũnyitane kĩbiacara rĩ. Kĩbiacara. Na mbeca ciao rĩu waciringithania nĩ wonaga itũ nĩ ĩrageria, ona ti kũgeria, itũ nĩyo rĩu nĩ ĩ handũ he ĩiguĩte rĩ. Rĩu ngiuga tũnyitane nao rĩ, yahota gũtugithia wai. Aca we. No ndũ iria twĩ narĩo, iria gĩthiriti. Wĩna gacunjĩ ka iria. It also depends marenda tũnyitane nĩguo kĩ. You see, Tũgunĩke ithuothe hamwe. is that the motive or it is just the statement? Ũmenye gwĩ kĩama mũndũ aingĩraga arĩ ore. Rĩu no makorwo atĩrĩrĩ, harĩ mũndũ nake wonete kĩndũ na rĩu akona atĩrĩrĩ, ndangĩhota gũkĩoya boldly, ndangĩhota gũcoka gĩthaka ũrĩa ugaga. Of course tũngĩka ũguo, nĩ ithe wa Mũhwazi nĩ ararĩtie ũhoro wa poti. Rĩu hau na ithuĩ no nginya tũngĩtĩkĩra kũmathiathiĩ kũmathiathiĩra. No, that, and then you see Nĩ atuĩka common. Kana ũranyita? Ona ĩno itũ rĩ, rĩu ti itũ, nĩ itũ na mabũrũri marĩkũ macio mangĩ. Twae gũgacoka gĩthaka rĩngĩ. Acha, me, I think we can bite the bullet. Baugaga na Kenya, Uganda, Tanzania, ongerera Burundi na Rwanda. Somarĩ meikarie. Acio no tũme phase 2 rĩ, acio no tũmarĩrie phase 2. Ribaya pili DRC ona ĩ Na Rwanda. DRC, Rwanda na Burundi acio matirĩ mbara, matirĩ ngarari. Nĩwaigua mũrenda andũ arĩa mũgwatha matirĩ mbara. Ũngĩkaigua andũ makiuga ũcio ndarĩ mbara, it means you don't have an opinion. You see again, me gatagatĩ mũno kũma avoid. They are too central. They are too No central. Mamerio nĩ aya tũrauga nĩ anene manenehe o rĩmwe. And then also, what will happen, tondũ I believe ithuothe nĩ mabũrũri maya mothe wagweta rĩ, nĩ mategemeaga gĩoko kĩngĩ na kũu. What would happen when we merge? Of course we become powerful. Don't We you get think power. they might avoid us now that nĩ twaingĩha? Tondũ namenya rĩu thaa ici, ũmenye sisemi tunafinyagwa, but wona wathiĩ wĩika rĩ, ũheagwo terms na rĩngĩ tondũ you are desperate ũkaga uge. And then when we come together and ũmenye tũrĩ ona tũmathĩna twitũ, we are not going to start atĩ twĩ powerful. What happens now rĩu tũgĩthiĩ kwara thani rĩu kũrĩa? Tũngĩingĩha ũguo rĩ, uge witũ naguo no ũnenehe kũrĩa tũtingĩara thani, nĩo mangĩũka. Ĩni. Ĩ we. Ũmenye ũngĩnyitania population ya mabũrũri mau twagweta rĩ, tũraria ũhoro wa population ya kĩndũ over 250 million people. Twarie kĩmuo. Hey, Trump agĩũka It's gũkũ. power. Trump agĩũka gũkũ Easter. Ĩyo nĩ population hakuhĩ ya European Union ĩ yothe. Xi Jinping agĩũka gũkũ Christmas. Matikũreka twĩrigĩrie ũguo tũhare. Tũtingĩhara tũhana ũguo, matingĩtũ assume. Kwanja tũcoke tũthiĩ tũhane ta tũrenda kũrehe Kongo kũrĩa kwĩ mahiga ma Bas. menemene. Acio nĩ magũtũhũrithia. Rĩ nĩyo mbara itũ ti nini nayo. So are we going to war? No, it's not a war. Oh, but you see, it is not. It is you. You have to be alive to the fact that you might have adversaries. Ĩni. Hey, enemies. Ĩni, na nona rĩu nona nginya ithe wa Mũhoci arauga tũnyitanie nginya njeci nĩgetha rĩu twagĩa power tũngĩgĩa na external threat nĩ kũmwĩra ũkai ũguo mũhana. No nĩ harĩ mũndũ mũingĩraga squad, agakorwo mũndũ ũcio nĩwe wendete mbara, akamũkoria. Na inyuĩ nĩ mũkũmwĩra rĩu werĩ na otie rũgiti. No ndĩ kũrĩ rũgito ogitire tene. Na nona mahingũra nginya ihiko. Bas. Tũthiĩ Uganda tũmenye nĩ atĩa. Na ng'ũndũ wanja hau sana. Enda hau hamwe. Ũigue atĩ cege witũ irwo jeci jinja. He kũndũ makoragwo maikarĩire ng'ũndũ mũno gĩtarũ gĩkĩ. Wega ĩ biũ. Na no twende mahingũre. Akĩrĩ guo. Arabu Akenya tũngĩgwa kũu ta mbaa. Ũigue yuna wanyu irwo jeci Bagamoyo. Akĩrĩ Kinondoni. Iria ndekithia rĩ ũru, if we remove the siasa nyingĩ na suspicions rĩ. Well, I think that kind of transition would require a generation. Ti ũndũ ũngĩgĩka na mĩaka atĩ. Kĩu ti Ĩyo nĩ kĩũndũ- vision 2050. Ĩ tũngĩanjia rĩu. Yes. No rĩrĩ, there is ĩno ĩtagwo EAC, kũrĩ hĩndĩ yakuĩte, ithe tiguo? Ĩ. I'm just wondering, ndathomaga ibuku rĩa Muthaura Francis, ambassador, ngĩona nĩ ataragĩria what happened nĩguo EAC hĩndĩ ĩyo ndetagwo EAC. Ĩ, etagwo East Africa what? East African Community. Ĩ, kĩndũ ta kĩu ũguo. Kĩrĩa nĩ ageririe gũtarĩria kĩrĩa gĩatũmire kue, na nĩonanagia tona EAC ĩngĩaga kwĩhanda wega rĩ, no tũgĩe na gĩthingithi kĩngĩ ta kĩu ũguo. So if EAC has not been very smooth, do you think these countries ciĩrĩ kũhingũra mĩhaka ũguo ũguo ũrĩa Muhozi, baba Muhozi arageria kũmĩre? Thĩna ũcio wothe ũrehagwo nĩ kĩrĩa njugire tũtikambie nakĩo gĩtagwo politics. Yes, sir. Tondũ ũyũ arenda kũ protect interest ciake mwena ũyũ na ũyũ ũngĩ mwena ũyũ. Oh, yes. Rĩu ũngĩamba weherie politics, nĩkĩo njugire twambĩrĩrie na maũndũ ma economics. Ũigue rĩu New York Times ĩrauga atĩrĩ, President Trump flies east. Yes. Wanyita. The East Bloc. Good on paper. Ũrĩ ona suspicion. Ona nĩ ndĩrona tũtohota gũthiĩ hau twĩcirĩtie ũrĩa tũĩ. Ũkore mamarire tene. Tũtuĩke marataire ngombo cia arũme. Ĩ, Akenya tũtirĩ ahũthũ. Ĩ. We. Ĩ, mangĩnyitana against us, no menya kũrĩ ũndũ ũngĩingĩra gĩkundi-inĩ, andũ wathiĩ kwaria gagũtindĩka kĩongo, wathiĩ kũrũgama kĩrengeti. Kana makerana makiragĩre pointi ciaku. Ona gĩtonga gĩa bũrũri andũ nĩ manyitanaga makiuga tũtikũmũthiĩra. Ona ena ũtonga ũcio wake. Marĩa na ciana ciake ndungu. No rĩu rĩ, Tivicio. The gains I think would be more will be more than rĩu tũmaũndũ tũu tũretigĩra tũngĩ happen. With very sober leadership and a very proper blueprint of the whole coming together. Tondũ ndiona Museveni akĩbear allegiance to Ruto. And neither would Kagame. Tata. Okay, let's first work on the economy. Like you said, nĩ twambe tũrute wĩra. Hau ha siasa mbotigane naho. Political integration nĩ ĩgakorwo ĩna kũu mũico. Maũndũ maya mangĩ mamba wa Ĩyo na tiga mũico. Ĩyo tũgũciara na njiarwa. 11:01 wa ngũiya hana.